mucie ona dingiaria gikuyu kundu dingigetwaru tone make juria I want to say the following. We are, as a country, very disturbed by the events of yesterday, the deaths that came out of the ill-planned demonstrations by Azimio, destruction of property, and interference with business. These Azimio people must know that elections are over. Elections were won and lost. They must move on. The truth of the matter is that William Ruto is the president of Kenya, and nothing can change that fact. Even if they collect 10 million signatures, where will they take those signatures to who? Matters elections are not decided by signatures. They are decided on the ballot. A specific date was set for that purpose, 9th of August 2022, and people signed, and that was the head of signatures until after 5 years. What they should be doing is preparing themselves for the next contest. And I want to say and tell the people of Kenya just to stay focused. We are not going to be bothered by the noise from the opposition because it cannot stop us from what we are doing. We have a plan. We have an MOU with the people of Kenya on tea, coffee, and milk reforms. We have given the Hustler Fund. We have given subsidized fertilizer, and we are grateful to God for giving us good rains. We are going to have a bumper harvest. Raila Odinga was somebody's project, and it failed miserably. Even those demonstrations, they have been planned and financed by the project owners. We want to ask them. They are saying that they can remove President William Ruto from office. They were unable to stop him from becoming president when they had power, the system, and the deep state. How do they intend to go about it when they are outside there in the wilderness? How can they stop him? So we want to tell the people of Kenya, there is no constitutional provision for anybody to collect signatures against a sitting president. They are just wasting their time. And we want to urge our president to stay focused, to continue doing the right thing, to continue on the journey for economic prosperity and the empowerment of our people. Siyo mumesikia sasa? Mutangaze hiyo kama mtataka. Kama hamtaki, turudi kwa Kikuyu. Kogu andũ aitũ niĩ no gũcokia ngatho mũno na nĩkĩo ndĩratũma ndĩrauga wa mũrĩ wĩra ũrĩa arutĩte tũmũthike na gĩtĩo. Tũrauga akĩrwo nyũmba thaka ĩkĩrĩrwo mĩgeka athi kuona gĩtĩo tondũ nĩ mũtongoria ũrutĩte wĩra ũroneka. Koguo family, madam na ciana ciaku nĩ ngũbanga nĩ tũkuona na inyuĩ nĩgetha mũnjĩre harĩa mũngĩenda ndĩmũnyitĩrĩre nĩgetha tũmenyera tũgwĩka ũhoro wa wamũrĩ. Kanitha ya PCA nĩ tũgũikara thĩ mũnjĩre ũrĩa mũkwenda, nĩ tũgũteithania. Ndingĩkĩgũra ndĩ nyiki, no nginya tũteithanie. Karothoreki mũkũnjĩra harĩa mwakinyĩrie na andũ arĩa angĩ nĩ tũgũteithania. Koguo rekei tũbange ũhoro wa barabara, tũbange ũhoro wa maĩ, tũbange ũhoro wa macukuru na maũndũ marĩa mangĩ matwĩgie. Na ndĩmũcokerie ngatho o rĩngĩ na ndikanoga nĩ gũcokia ngatho. Rwĩmbo rũu mwaina haha atĩ Ngai ndarĩ ariganĩrwo nĩ kĩ? Niĩ ndĩ hau tondũ ma ndiarĩ handũ hega. We ndagĩragwo Friday ngaikara Kenya nginya Jumatatũ. Ativia makahoera makanjĩra mũndũ wa Gachagua wĩyũmĩrĩrie wa kahĩti wake. Aya kĩina rwĩmbo rũu nĩgetha rĩu ndĩkie. Rũgamai rũrĩa mũkwambĩtie kũina mũkũinĩte wega. Ehe.
muno Ngai witu amurathime amwike wega murore magukumia amwararamirie mihaka amugitire kuma kwi ndwari mĩciĩ yanyu yurage irathimo hiana mbura. Asanteni sana, thank you.